Honorable Jerry Maina mutumia mubunge wa kuria Kirinyaga ni akorwo agitegemania ndeto no camba muingi muno ciegi uthu wake wa gisiasa na governor Anne Waiguru na ni muteteri wa giti kia mbere kia deputy president uria muhagure Rigathi wa Gachagua akorirwo agikara thi na koigi investor kuria agikorirwo agitariria ndeto nyingi ciegi uthu wake wa gisiasa na governor Waiguru na agikorwo akiuga gitumi kia Waiguru gukorwo akiegutania na mikutano ya muingi na kuegutania na njung'wa yothe. William Ruto akiri ani Mobi Waiguru ari umwe ota governor Irungu Kang'ata wa kuria Murang'a aria gutwikaga marenda gumaihurie position ya Gachagua wona aikioja. Ani Waiguru riritirio riari rita riake ria mbere kwendekithio ta munini wa president kuona hindi ya githurano kia mwaka wa 2022. Waiguru no gwatwikaga ari na bemwe ari kwendekithio atwike munini wa Ruto no rita tukiona ritwa riake rigiikioja na tukiona maritwa ta Rigathi wa Gachagua na Kithure Kindiki. Ndeto ikoretwo igitambio ati Ruto kwaga gucagura Anne Waiguru ta munini wake for a second time nikio gitumi kia Waiguru kwaga kuonekana handu hothe Ruto ari kuona Waiguru ota Ndindi Nyoro ndakorirwo agithie swearing in ya Kithure Kindiki hindi ya mucamanio wa Embu kuona Embu ni county neighbor ya Kirinyaga and even is a county led by a women governor. Anne Waiguru ni akorirwo akiegutania na mucamanio ucio na ni maundu makoretwo makiraise ciuria nyingi muno cikigie kiria kiratuma Anne Waiguru akorwo akiaga guthie micamanio ta eno ya gisiasa na ni mwisho gukorwo tukimuona hamwe na President William Ruto yari riria President Ruto aregaga finance bill. Jerry Maina riria akorirwo agikara thi na koigi investor ni akorwo agitegemania ndeto ciothe ciegi uthu wake wa gisiasa na governor Waiguru na makiria akorwo agitariria kiria kiratuma Anne Waiguru akorwo akiegutania na mikutano yothe ya gisiasa makiria hare President Ruto ari akiuga Anne Waiguru na maruru maingi muno ni undu wa matua maya magikoretwo magituma akorwo akimiss certain position. Governor wakwa nani tutire na relationship tutiaragia akiria mwico kumuona muingi-ini ndiwe kwariri arathia ate murete ndakorwo ni anyitetwo ni ka depression kidogo atikana ni onda magukwira ko gitutiaragia no ni njue na handu renjerera no uria ndingiuga governor wakwa ni ndiramuiga mahoya-ini ni njue ni arari na mwihoko ati ni ukorwo akiheo giturwa kia deputy president thutha wa Rigathi wa Gachagua kweherio koguo ndiramuhoera muno na ndiramwira ahorere ngoro agie na witikiru uguo maundu marathire ni undu maundu ni mangai na mivango ni ya Ngai no korwo hihi kahinda gake ni karikinya koguo